Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Maria Magdalena. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma rwĩmbo rwa Suleiman 3:1-4. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Ũtukũ o ũtukũ ndĩ toro, njethaga ũcio mwendwa wakwa, ndĩmũcaragia ngamwaga, ndĩmwĩtaga na ndanjĩtĩkaga, njũkagĩra ngacangacanga itũũra-inĩ, ngorũra barabara-inĩ ona njĩra-inĩ, ngĩcaria ũcio mwendwa wakwa, ndĩmũcaragia ona kũu ngamwaga. Arangĩri makĩrangĩra itũũra makangora, ngamoria atĩrĩ, nĩmuonete mwendwa wakwa. Ndatigana nao oro ũguo, ngamuona, ngamũhĩmbĩria na ndĩmũrekie, o nginya ngamũtonyia kwa maitũ nyũmba, ngakĩmũtonyia o nyũmba ya thĩinĩ harĩa ndaciarĩirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. We Ngai nĩwe Ngai wakwa, na nĩngwĩrirĩirie. Mwĩrĩ wakwa wothe nĩũkwĩrirĩirie, roho wakwa ũkũnyoteire o ta bũrũri mũmũ na mũhĩnju ũtarĩ na maĩ. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Reke nguone wĩ handũ haku harĩa hatheru, reke ndĩroragĩre hinya waku na riri waku. Nĩngũkũgooca nĩ ũndũ ũtugi waku nĩ mwega, gũkĩra muoyo guo mwene. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Ngũtũũra ngũcokagĩria ngatho matukũ mothe ma muoyo wakwa, ngĩkũhoya ndĩrĩambararagia moko makwa, ndĩmerekeirie kũrĩ we. Nĩnjiganĩire o ta mũndũ ũrugĩirwo iruga rĩega mũno, na nĩngũiganĩra ngenete ngĩkũgooca. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Nĩngũririkanaga ndĩ ũrĩrĩ, na ngeciria ũhoro waku ũtukũ wothe. Nĩ ũndũ nĩũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, nĩndĩinaga ngenete ndĩ rungu rwa mathagu maku. Ndĩhocetie harĩ we, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkũnyitĩrĩire. Icokia. Ngoro yakwa nĩwe ĩnyoteire, o we Mwathani Ngai wakwa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 20:1-2 na 11-18. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, kũrĩ ona nduma, Maria Magdalena agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, akĩona ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mũromo-inĩ rĩthengetio. Agĩteng'era kũrĩ Simoni Petero, ona kũrĩ mũrutwo ũrĩa Yesu endete, akĩmeera atĩrĩ, nĩmathengetie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Maria arũgamĩte hau mbĩrĩra-inĩ akĩrĩraga, nĩainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria mbĩrĩra thĩiniĩ. Nake akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikarĩte harĩa mwĩrĩ wa Yesu warĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũrĩa ũngĩ magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nake agĩcokia atĩrĩ,
nĩ tondũ nĩmeheretie Mwathani wakwa na ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Maria arĩkia kuuga ũguo, akĩhũgũra na thutha, akĩona Yesu arũgamĩte hau, nowe ndamenyaga atĩ nĩ Yesu. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria? Nake agĩciiria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ũngĩkorwo nĩwe ũramweheririe, njĩra harĩa ũramũigire, thiĩ ngamũkuue. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmwĩta Maria, nake akĩhũgũra na kũrĩ we, agĩcokia na Kĩhĩmbĩrania atĩrĩ, Raboni, na ũguo nĩ kuuga mũrutani. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kwĩnyitĩrĩra harĩ niĩ, amu ndirĩ ndĩrambata kũrĩ awa. Ĩndĩ thiĩ kũrĩ ariũ a awa, ũmeere atĩ nĩndĩrambata kũrĩ awa, na nowe ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Maria Magdalena agĩthiĩ akĩĩra arutwo a Yesu atĩ nĩonete Mwathani, na akĩmeera maũndũ mothe marĩa erĩtwo nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maria Magdalena nĩ mũtũmwo kũrĩ atũmwo, tondũ nĩwe warĩ wa mbere kwanĩrĩra ũhoro wa iriũka rĩa Yesu Kristo. Ona gũtuĩka matukũ-inĩ macio atumia matiarĩ na uge, Maria Magdalena nĩatuĩkire mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo, na akĩenda Yesu na wendo mũnene. Na nĩ ũndũ wa ũguo, kiugo kĩa Ngai nĩkĩahandĩrwo thĩinĩ wake, na nĩarũmagĩrĩra Yesu Kristo kũrĩa guothe athiaga. Maria Magdalena arĩ ho gĩtina-inĩ kĩa mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa Yesu ambirwo, o rĩrĩa arutwo a Yesu metharire makĩũra nĩ guoya. Maria Magdalena nĩacaririe Yesu nginya kaburi-inĩ na ndamuone, nginya rĩrĩa Yesu eyonithanirie na akĩmũhe ũhoro mwega wa iriũka rĩake. Na tondũ ona ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Yesu Kristo nĩakuire na akĩriũka, ũhoro ũrĩa mwega nĩwahandirwo ngoro-inĩ citũ, na Yesu nĩatũtũmĩte nĩguo tũmenyithanie kũrĩ arĩa othe twacemania nao. Ũhoro ũyũ mwega nĩ ithuĩ twĩhokeirwo, na tũririkane oigire atĩ tũngĩkira, mahiga nĩmakoya ithenya rĩu. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.